Itu rĩa kĩeha nĩ rĩtutungĩirie bũrũri thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Joseph Nkaissery kũhurũka kĩroko kĩa ũmũthĩ thutha wake gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Karen Hospital. Mũtigaire Joseph Nkaissery aciarirwo tarĩki 28 mweri wa 11 mwaka-inĩ wa 1949 kaunti-inĩ ya Kajiado, na kũrĩ mwaka wa 1973 nĩrĩo aingĩrie gũtungatĩra mbũtũ ya mbirarũ ya bũrũri thutha wake gũthomera mathukuru ta Kenyatta University na thutha ũcio gũthiĩ thukuru-inĩ wa mbirarũ wa United States Army War College bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩambatĩrire ngathĩ thutha wa mathomo make harĩ rũhonge rwa mbirarũ rungu rwa thirikari ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ihinda-inĩ rĩu Daniel Moi. Thutha ũcio nĩamũrirwo ta mũnene kana commandant wa thukuru kũbundithia mbirarũ kũrĩa arutire wĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 29 kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ. Mwaka-inĩ wa 2002 Nkaissery nĩahurũkire wĩra eta mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa college ya mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na thabarĩ yake ya ũteti ĩkĩambĩrĩria hau. Gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002 Nkaissery nĩathurirwo ta mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kajiado ya gatagatĩ na tigiti wa kĩama kĩa ODM. Mwaka-inĩ wa 2007 nĩateteire gĩtĩ gĩake kĩa ũmbunge na akĩhotana o rĩngĩ. Mwaka-inĩ wa 2008 nĩathurirwo ta mũnini wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri thirikari-inĩ ya Mwai Kibaki. I have today nominated the Honorable Major General Retired Joseph Nkaissery as the new Cabinet Secretary for Interior and Coordination of National Government. Na kũrĩ mwaka-inĩ wa 2014 mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta rungu rwa thirikari ya Jubilee nĩamũrire Nkaissery ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ararutaga nginya kũhurũka gwake. I, Joseph Kasaine Nkaissery. General Joseph Nkaissery nĩwe wa kerĩ kũhurũka e wĩra-inĩ ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri thutha wa minista George Saitoti na mũnini wake Orwa Ojode kũhurũka mũtino-inĩ wa ndege. Gates Nderitheria, Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.